also take this opportunity to say that from tomorrow, all Kenyan citizens wishing to come and be spectators of this great event, the gates will be open, and it shall be from tomorrow free admission to all. Kurumirira itua ria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ria kweheria marihi ma kuingira mahenya-ini maya kiharo-ini gia Kasarani, umuthi Akenya nimeyumiririe na njira nene kwiyonera mahenya ma mwisho ma imwana cia thi wa ukuru wa miaka 18. Bisha ikuhanaga kiharo-ini gia Kasarani, mbeu njithi, ciana, akuru na anini makiyumiria na kugiginyana gwetha kanya ga kuingira kiharo-ini giki kwiyonera mahenya maya. Kiharo giki kiri na uhoti wa gukua muigana wa andu ngiri mirongo itandatu maikaire thi, na muthenya wa ira andu matanyihiire ngiri 50 ni marayumiritie kwiyonera mbitika ici, na baya umuthi ikiongerereka na njira nene, kuona ni muthenya wa mwisho wa mahenya maya. Kuri aria mahotire gwikinyia mahenya-ini maya, kauma kanya kega ga kwiyonera mbitika ici, rita ria muthia kuona mbitika ici kumanagia na riu cirihanikaga itaro-ini citiganite. Tuithuĩ ta Kenya twagire ku appreciate na tukene ni tondu ona bururi witu wa Kenya ni ukuiga ngumo, na ona ithuĩ twatigwo turi andu akenu, kuguo ni tukenete ni undu wa thirikari itu na security ni tuona ni njega, kuguo ni turakena muno na ni tuuga thirikari itu ĩ sawa. Undu ule ndehete guku ni mahenya maya tondu ni uhoro wa bata muno ita bururi wa Kenya, na niguo wa mbere na niguo rarikiria ukutoro wa mwisho, so ni undu wa bata muno kwa kwiyonera na maitho handu ha kwiragira na jikaraga guku. Akenya ni makorwo makiga rekodi ya kwiyumiria na njira nene, kuona makiria ma macambiki ngiri 60 nimeguikinyitie kiharo-ini giki. Uri muthenya wa muthia wa mbitika cia imwana wa thi wa ukuru wa miaka 18, Akenya nimeyumiririe na njira nene gukungwira njorua cia bururi na kugia na kamweke ga kwirorera mbitika ici rita ria muthia, kuona gukinyiria riu mbitika ici cirihanikaga itaro-ini citiganite. Handu-ini ha Kameme TV kuma kiharo-ini gia Kasarani, njitagwo mwihaki wa ndogo.